Good, nedakinya Kiambu Township. Dakuo ne gari cietagwo Kaka Travelers. Na number 120. Na ingĩ cia my friend Simon Mutongi cietagwo Marafiki Sacco. Cio ciothe nĩ imwe cia ngari iria ihitokagira Kiambu Town. Kiambu Township nĩ ĩrĩ mũtongoria wayo tondũ ĩno nĩ ward. Na mũtongoria wa gũkũ etagwo Anthony Ikonya. Andũ a Kiambu nĩ mũmũĩ Ikonya nĩ mũmwendete. Nĩ itana mũmenya arĩ mũteteri wa andũ a biashara na mũteteri wa ihoto cia Wanjikũ. Itakeka nĩ acenjirie akĩingĩra power-inĩ. Mũthenya wa mheshimiwa wa ward ĩno na ndire mũgeni mũno na Kiambu Township ward. Ikonya geithĩka karibu sana. Ndagithika thengi muno ndu wa kuhe mweka wa guku andu a Kiambu nega makugeithia nderu gugeithia andu metagwo Imara studio muthiri uhuraga mbica na njira nene muno koguo andu a Kiambu makugeithia muno ndageithika ida beje mweke uyu wa mbere heane ndumiriri yakwa ya macaka kwi family ya PMG arari muthuri mwanata wakwa muno na twana share platform nyingi muno nake ma TV na ma radio ni mundu ureciria the distract ni mundu iga maundu ya mahana na tuthia areje akagona ngia TV ni kagurugona ta kuninga ni uri arari akari kwa jagi agicirio ho ate tini njora ate kuura PMG horera but family ya PMG ndemere pole sana ni muthuri turedete thank you hadu ni half family asante sana no uratugatira andu a Kiambu turaruta wira turageria gutungatira andu a Kiambu na togu waiga ni ndu ritendete ihoto cia andu no cio ndu gutura njikite tondu njitikitie mundu wothe na mweke neguo ni kuheo mweke wa kuruta wira na ruta wira na heo space njega ate kugio ni mundu taru he andu me haria ugithie moshari ya Kiambu kuma haria thistari ya Kiambu gikuru koguo ndio ni mandike mekirirwo ex ati ni meguthama hau out assure them au matiguthama ndikuo tondu andu acio maturite hau niho mariaga okorwo thistari na thina nao ni tuikare thi twariririe tumenye thina wiha no ndujuka wiri andu ni meguthie ndi ta mutongoria wa muthure no ndimere ma relax na matikamakio ni undu ngo make sure ati gutire kundu mangitwarwo kenge kwire undu ungi wa kiha Ikonya tondu Kiambu ndiaga kwitukira kuwa kuyo muthenya ni ndironire mutino wa nduthi Kiambu nduthi igire ikihura na head on undu ucio ni uramakiria muno na ndona ndandikirwo message ya ndero mwanake umwe wacio maguthanire ni arahurukire ruo rwari na andu acio ndi kana ni Kiambu o yenyewe kana ni guka mokite no ni kaundu ndionire accident yarku haha nona ugikinya ha governor atire bumps ye hau na efare mwe coka na guku ndiyo etagwo atia eno bypass no turakire na guku thutha haha posta ini hau yoke kaimira haria kanitha-ini wa Catholic hau one hau ogwo nduthi no yumete na guku neno na guku cikiguthana head on kiundu gitari githaka orona hanini koguo riria ukwariria na kiacio nduthire mere mafuate watho watho ni kwenda ugafuatwo na njuge tarude na wakiri murata wakwa mamu wao thifitari tha icira guthinjwo arathinjwo mutwe na no nduthi ya murundire ni koguo njuge andu a nduthi ni ega tumendete ni maruta wira wa bata muno no reke tuge anake cia nini ni matige miakio minene ya gutwara nduthi reke twimenyere tandu nawe guthii kwire roho no coke tume mundu ungi ugukuite reke akorwo agie mutino koguo reke memenyere na marumirire watho neguo na kungihota kahindi mweri ona kone thirikari cia county ikagia na ihinda ria guthii magithomithagia anake ya nduthi maundu to ni marathira muno na ngikuragwo na iundu itari na ngino kora matwara nduthi cia matari na license mundu ambirie amenyere gutwara nduthi na tandu tworagira na kugicagi-ini na kora license rĩrĩa mundu amenye ongera mutino na ringi muringane na ngari kana mwike ndu tocio na ingĩ itikoragwo na insurance nĩyo gatutigire ati mawatho mau mothe nĩ marumirĩrwo na tondu mahotaga kuona muthigari makora rĩu muthigari ndangĩteng'ereria na nduthi yũkĩge penyete na ĩgathi koguo mamenye ati responsibility ya mĩtũrĩre yao na andũ arĩa makuĩte ĩ moko-inĩ mao good na kumenya gutwarithia nduthi gĩcagi na kũu mĩgũnda-inĩ rĩ ti ũndũ ũmwe na taũni nĩ tofauti covid kwanyu ĩhana atĩa na katuga Kiambu ndo nio ndikuo wira gwa keri in terms of cases ya covid na njuge ni turageria muno tuta county utigira tware mitaratara meiganu ya kugeria ku prevent covid wa mbere enforcement yake ndugitagwo masks ni njona taru Kiambu na ucies wa Kiambu na rutareje wira mwega ni bahuraga na audio na cibuga tando ando ndugihota ko police on morals but no wega ndemerwo atiri barako ero ndurerwo wikire ni undu wa muthigari ndurerwo wikire ni undu wa mundu ungi urerwo wikire ni undu wa kuwe mwenyewe na kwigitira
koguo tuge cases nĩ irathi gĩthiaga thĩ na andũ nĩ marathi ndũrĩa rĩu ũrangenia atĩ andũ nĩ marathi makimenyaga o wenyewe atĩ mũrimũ ndũrĩ na itherũ itatene hingũra andũ maroragia atĩ no kana nĩ waigua mũndũ ũyũ ũngĩ wakuĩte rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ toĩ ng'ania wakũna arakuire nĩ covid koguo andũ nĩ marathi makimenyagĩrĩra warora koguo no we no confirm atĩ thirikari yanyu ya Kiambu yo nĩ ĩbangĩte ti ta kũngĩ tũraigua maskando ma oxygen oxygen ke jabe gwire ndu oxygen na ngoro yakwa nĩ rĩragira bũrũri ũyũ tondũ oxygen kangethe ti kĩndũ kĩ important gũtirĩ spare gũtirĩ kĩndũ kĩ meri nĩ kĩgĩũka kĩgirĩtie atĩ oxygen irutagwo rĩera-inĩ rĩtũ narĩo rĩtũrahihia rĩu koguo gũtirĩ raw material ticiumaga Rwanda tweteire igakinya oxygen ikorwo nĩ rĩera rĩrĩa tũraria ũhoro warĩo na njuge Kiambu nĩgeretie mũno ũhoro wĩgiĩ oxygen tondũ oxygen gwitũ nĩ tũhotete gũ pipe in every hospital nginya gĩtanda o gĩothe na no metwĩra covid center kũrĩa Tigoni nĩ piped itanda ciothe ina oxygen hau na mostly tũgũra oxygen itũ kuma kwĩ BOC tondũ kwĩna maũndũ merĩ counties ibatie gwĩka one nĩ mabatie kũ invest na kũthondeka oxygen yo yenyewe no ririkane thirikari nayo nĩ bureaucracies nyingĩ mũno cia procurement ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩngĩ breakdown thirikari gĩkagũra nĩ process nene na koguo andũ nĩ makorwo mekĩte atĩa makuĩte tondũ for example ndona Kenyatta thibitarĩ the biggest referral hospital in Eastern Central Africa matirĩ na kuma 2016 nĩguo macini ĩyo yambĩrĩkire na ĩrabatara ciringi mirioni 200 kũmĩfix no matũmagĩra mirioni 150 o mwaka kũgũra oxygen na magũrĩte oxygen for the last 5 years meaning matũmĩrĩte mirioni 750 no mendago mirioni 200 mathondeke nona rwĩro ũhoro ũcio rĩu koguo no nginya mũnjige na mũmenye to invest ona ũrĩa tũkũhota gũthondeka plants ciitũ cia gũthondeka oxygen number 2 ũkorwo na backup ya kĩndũ ta BOC nĩgetha hingo ĩrĩa macini ta icio ciathũka igeka atĩa ũkahota kũgũra na nĩ waigua kaunti ingĩ he kaunti macini ĩyo yathũkire yarĩ njega hingo ĩrĩa gavana warĩ mũrwaru arĩkia gũtũmĩra oxygen ahona rĩu macini nĩ yahorire but Kiambu nĩ nguga nĩ tũrutĩte wĩra wa bata mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ oxygen nĩ kwĩ na problem BOC nĩ marakũrehe hihi njiganu but in terms of kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo nakĩo Kiambu nĩ tũgeretie tũrĩa tũngĩhota aya thengiũ mũno Anthony Konya nĩ njũĩ andũ a Kiambu Township ciũria nĩ igũka ũndũ ũmwe na mawoni namba yakwa ya SMS studio 22488 nĩ mũtũmĩirwo mbeca nĩ Exchequer ĩratũmire mbeca this week kimia gĩkĩ should be on Monday county nĩ ndogo no tũrari horo Exchequer tũrari horo Exchequer ya January na rĩu tu April na ĩno nĩ ũndũ national government ya gũndũ kwekĩrora mũno horo wa Exchequer na ndĩmwĩre tarũ andũ arĩa ũrona tarũ arutie wĩra a thirikari a county tarũ nĩ ndirĩ mũrehe gũtirĩ mũndũ mũrehe Kiambu Exchequer okire this week idarikana atĩa angĩ nĩ mĩeri ĩrĩ angĩ nĩ mweri ũmwe but see ti problem ya county ti kwenda gwa county tondũ mbeca ciumbaga kwĩ national government nĩguo Exchequer ya release nĩ ya January ta wĩũria atĩrĩ contractors mekũrũa na kĩwĩra ũkũrutĩka atĩa tondũ mbeca iria tũhotaga kũrogota ĩtagwo the own source revenue nĩ mbeca cia kũbuya ngari cia kũrogota takataka cia gwĩka tũmaũndũ tũrĩa twĩkagwo oro mũthenya rĩu kĩndũ ta kũrĩha mĩcara nĩ kĩndũ gĩkoragwo wona andũ makĩndirĩ ti kwenda kwa governor na ti kwenda kwa county at all kana kwa mbunge ya Kiambu kana nĩ delay Exchequer kũndũ kũngĩ counties ingĩ ciĩna thĩna mũingĩ mũno na ingĩ itirĩ ciona nginya ona December nĩ yarĩ thĩna kuona so tuge national government kwĩna problem ya cash flow no nĩ tũgũkĩhoya Ngai atĩ ikorwo gũthiĩ gwĩka atĩa yagĩrĩte rĩu angĩkorwo icio nĩ iragarĩ ciakĩongererwo igĩkinya percent ĩyo ĩrĩa yendekithagio precisely ĩyo nĩ ĩkoragwo argument yakwa harĩa wĩigua nĩ tũkĩhĩtanĩria na BBI ũyũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa 35% atĩ tuongerere kĩgĩna gĩũke 35% 15% ĩyo yenyewe ndĩũkaga kama utu mweri wa kĩgĩna wa kana tũinjire mweri wa gatano tũinjire wa gatandatũ that means onjekorwo tuona Exchequer ya January nĩ kuga atĩrĩrĩ by the end of this financial year Exchequer igĩrĩ itagoka na icio nĩ mbeca mwekĩrĩte budget-inĩ na mũgĩplanĩra na mũkĩra andũ nĩ tũgaka bara ĩno neno tondũ twĩna mbeca ici na ici no mbeca itiokire koguo andũ maigaga atĩa nĩ mwarire mbia mũplanaga nĩkĩ mbia citarĩ metha-inĩ ici kĩgĩna division of revenue eko nĩ kwĩragwo county ĩno ĩkaheo mbeca ici na ici koguo mũplanaga ahead no tũrĩa tarũ we nĩ ũtanyĩte nĩ ũkarĩhwo koguo he maũndũ ũgĩbangĩte ũguo atĩ warĩhwo kĩgĩna kĩna gĩgathiĩ hana rĩu na ithuĩ county ciplanaga based on matanya marĩkũ macio rĩu mwa mbeca cia gũka na kana hingo rĩu tu mwathũka tarũ nĩ ũndũ wa covid mwatanyĩte nĩ mũkũrogota igoti rĩa billion tarũ tuge ta 2.5 nĩ kwagĩa covid andũ anyu mũrenda kũma caution mũtikwenda kũrĩhia andũ athoko tondũ mahinyĩrĩirio andũ matatũ mahinyĩrĩirio parking andũ mahinyĩrĩirio koguo mũkamarengera koguo kĩrĩa mũratanyĩte kuoya mũkĩkaga kuoywo rĩu koguo andũ mona rĩngĩ kwĩna ũhatĩrĩku na maũndũ rĩngĩ matarathiĩ na mbere wega tũkagĩa na kũũmĩrĩria tondũ nĩ ũndũ
munene makiria moria itungihota uguo kwanyu ni muwiveire andu kuna andu mohererie kwena magendete kuiverwo uguo nigetha meke ati nigetha at least kuma caution tandu ni kuritu ora nguria gavana kuria guthie gakiona mieke ya gucaution andu itu maritohirwo ni muturire muno ne andu tari kugo Mheshimiwa Ikonya ungiandikithia mawiviro mukiria especially hawkers tandu for example gwire he hawkers mariraga na riri na irafu yes na rubeje onaga maguragira indo injita thogithi na ndi na kuguo na hawkers mathiro ka kuguo the ici meko muthe mararia ku andu ara moragia matumbi ni hinya muno marirwo matumbi mariagwo ku icikaro-ini icio na andu ni kuguo cio ni andu mahathiririkite na hingora mathie kuhingura ka biashara o ikone asevete ngiri yaku imwe handu wathie kuhingura ka biashara nikio ndiga andu acio ni matige kuhurwo andu acio ni matige kuingatwo andu acio ni matige kurihio arimi acio nini nigetha riri tandu kindu kiria tunabatara kio turaiga king'oki giki na guo ndathi njiraga andu kindu kiria wina tunabatara kio ni ati king'oki giki githira ugakorwo wi muoyo oguo tuwe make sure ati riri ni wetha mugato wa kurira muthenya forget about utonga forget about ku ni ukugura nguo njikaki make sure ati we ni ugakorwo wi muoyo na kuguo ni tutigire mundu othe ni akwe muoyo ena bata tuthie tukihagiriria andu tumarihi tu tunini and especially youth nigetha mahote kwenji mundu good no ndegwa gwetaira fundari kana Kiambu mwe kuhitukia watho wa kuhinga irafu agakiru andu njohi maroiga ni mwamanina no tutihitukia wa kuhinga irafu in fact tuongereire license ni kurika tutigite mithemba wa license riu thaici twina mithemba yothe ikoragwo kuya license tiga Wine&Spirit ya retail icio ingi ciothe ciikuo okorwo ni kindu ta bar restaurants ni iracokire okorwo ni kindu ta icio ira ciothe cieheretio ni ciracokirio ni kuguo ni gukorwo na wadabuku sector-ini yo tandu ndari hatiririku kindu kiria kiragire kuhituka no Wine&Spirit retail ici cia guthima kanuthu ni kuonania anake ona tatu kijamu kimo keigana mokete na thate icio ndicio turonire anake itu hihi no mekiatea turaiga Wine&Spirit itigo wholesale na ndigirira tuhote kuheira full platform ya timba higurage at the same time they have a fair playing ground as opposed to admati da makithima tunuthu muthenya ri koguo ona irafu ikihingurwo customer mekuritwo tene riu na maundu mau mothe urikanete tukaga kindu gitwa public participation that means this unit decision to ekire to involve teginya ndo irafu o yenyewe because they're the biggest stakeholders kindu kigitura kire ni kindu gitwa self regulation aro irafu o yenyewe maroranage cikazunwo okonta Kiambu town igazunwo kuguo ndio mari menya no hingurie mbere uri ungi akeherio tandu ndarama he mweke wa kuthondeka biashara ebe handu hamwe okay yes he mundu ugatiriri he mundu ajira ngogithia tago GW Giri arutaga ira guko 1000 ajira kama ngeithiria Mheshimiwa Ikonya tuko pamoja na yeye ucio ngi ni mundu gwitwo wa gicungumwa roga ngeithiria Ikonya muno mwira ni ndakena ni kuigua wira uria marutite Kiambu wegie COVID-19 wagicungumwa ndi mwe na wagicungumwa ni ukiti mundu muhuthu ndi mundu kwera thigirigio ekuria muguga na ndika muguga marekero kukire na campaigns MC wao ni erigite uhuruka kuguo ndigwo kwera campaigns ninje ku ni tukuona gikwigario na kindaigwa ni arugama kiuikana acio ni andu akwa ngogoyo koguo wagicungumwa ni andu akwa acio nego to confirm ra kana ni ararugama tondu ndui gitike manire na giku no riu ninge utongoria githe to ginya haya ucio ngene mundu ajira tell MCA that when 15% is meant for counties, a lot of money is always left with the executive. So the point of increasing county share to that 5% means leaving the executive with so much little pesa mashinani. Etagwo goge wathiongo erare. No anyitoria roiga. Danyitoria roiga. My argument is this. Like to be to go to very honest. Taduka maura ke gwire ndu mwe. 35% njega muno. Ona ni jurio ni ndimie muno. No 35% yo to be twari horo 15% yabe ekinya yothe. Tadu higura 35% tukamekira watho-ini for example. Twamekira watho-ini uriga guo kuga atia. Ati ungiaga kunengera ni ngugutwara igoti-ini. So tukwambia litigations ni jita ina fata na ni ndĩreciria ũndũ ũrĩa wĩna fata mũno nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo robust economic recovery strategy tũgĩe nayo ini nĩguo ndĩreciria priority ya bũrũri ũyũ nĩgetha mbeca nothe tũrĩga cia referendum kana kĩ tũcirehe maũndũ-inĩ ma andũ tũthondeke economy kuma na thĩ bottoms up turorete na iguru nigetha tu empower andu aria mekuria thi miyuthi iria ikuria thi andu aria kuria macinani tu ma empower nigetha mahote kuriha taxes bũrũri ũthio kurite
ndikana turanyitana that is my argument ati priority itu ta bururi thaici ni gukiria bururi ni kuriukia bururi ni gutuma andu magie na mbeca mihiko-ini yao ni gutuma andu kiria kiratumone njuragano ici ciothe urona guku micii niki atari guthukite muthuri ukainuka hau nduri kihurio naki matharau makambia kuu nawe kuona ni urairwo ukambia bara ukaigua ndu rwambia kuragana ti kindu kingi ni tandu andu magire indo yes na ndaigua tari meri yaragio ni UDA iyo bottoms up approach ni UDA ni maragi horo wayo UDA the but you see is a principle ya horo wayo ginya ni mundu gwitwo president wa America ni arigiri horo ati economy cannot grow kuma na thi yabatete iguru haya good irogo akoge arenda tu ni turi gathoma ngatheti irogo akoge we mucogothi twathoma ngatheti ne tuonire ati uria governor wa kere wa Kiambu Ferdinand Waititu ndoyagirwo thimu ni andu kuma oima gite kiu na njia macira hihi we ni moragia na Waititu kana na wakire murata wake ni twaragia nduka ukiaria ndike no oyaga thimu ciake indi kukiaga ndike atari kuhurira kuhoye ndwende uragira mundu amboe kindu you see akagwire undu umwe na haha ni mundu amenyaga arata ake hingo ya thina hingo wera handu kana hingo wena thina niguo mundu amenyaga arata ake koguo rugwiciria itundia koretwo akimenya riu arata ake ni yao na ria matari arata ake ndindi njia kumwira thimu tija kwaria nake ari governor wakwa ndi na governor ungi witagwo Nyoro riu ucio no wigitini ucio no ngutira ndiwe gwikate tukuruta wira nake but uyu ni murata wakwa ndatigite gutuika ki murata wakwa na twaragia nake na maundu anjikwira maundu maguteithio na siasa-ini tandu akoretwo kuuma tene ko kondu yagira Waititu thimu moyagire ndakoru no ngeithi no kimenya ndu mahana ate tondu arauga ni ateithirie andu ingi muno magituika atongoria kuu Kiambu na gutire momuoyagiraga thimu yani ukamwiguira thatu tondu nona riu mundu aramenyerete andu arafu atindage ika ukaigua tha nderwo nguri uhoro wa kabarabara kaharia kirigiti guthie Ndumberi kagathondekwo ri kirigiti guthie Ndumberi kirigiti guthie Ndumberi wa mbere kirigiti ni area ekundu gwitagwo ria vai koguo ti wodi yakwa na Ndumberi ni wodi ingi ni koguo barabara ndi njui ilinkite hatiri barabara igwa kwa ilinkite ku tigari ino ya tauni pero twakire thutha no Kiambu ni Kiambu ndakitumira message haha Kiambu ni Kiambu good ha message hiyo mimi naitwa Betty thanks to God umemleta Ikonya Kiambu no roads Ghana Street Mova Shamba mimi naitwa Betty nikiwa hapa Kiambu very good horosi ya kuhe ni wama Ariama na Kiambu ni gukoretwo na thina wa barabara na ni moyo na tukoretwo tugika actually na twenda mucemanio na andu aku kiumia giki on Tuesday tondu twagire na strategy ya guthondeka barabara cia kuu ni turarima barabara kilomita 11 na ni tura gravel 4.7 kilometers cia barabara ku Kiambu na contractor yako in fact itiga ri haria borithi ni bregreti no na borithi ya Kiambu ni athini ku netiga hau ni turekira barabara ya kuma haria Kiambu borithi guthie nginya na kura kiukena about 4.7 kilometers ni rekirwo maramu no cio ni horo turathire na turaigire na giikaro na aikaria ku na atongoria ku na ni undu koretwo githirukio nginya WhatsApp groups ya Kiambu ni moyo haria tukinyiti gubanga horo cio ugo mundu ari ugo ni kuma farena ya kamera haria getamayo ugere uguo umire Kiambu borithi ugutie barabara ya 44 no uko ne kuma kiyo haria kiyo ndio kuma kiyo utuikanirie thĩinĩ uthie nginya mira haria borithi ni haria kiangi ugo akire wega neo ne farane no fatira he program to ina wetagwo MTF ni international national government na county government magathondeka barabara 5.5 kilometers dashi hiria Kiambu na nimekuriga tugithii nginya public transportation undu Nigeria andu a Kiambu ni atiriri kahinda kanini inywe kurikorwo gwi kundu kwega muno na ni twari thira governor is also serious about ku Kiambu na ni horo amathina mau na ni agituma nginya chief officer we mwenyewe mekurika in the last weeks chief officer ku na engineer wa barabara na koguo maundu mothe ni maundu marathi na mbere koguo ingimwira Ghana Street oherere hanini maundu mothe tugutho ndigago atiriri no kuyoria ndiyuragia tonde ka interest na hau Kiambu na mugumo ri ciagiria gukorwo ci wodi mwe kundu ni ndio gai wa mihaka mugumo magikorwo metiganga nayo Kiambu igikorwo Kiambu ne sige mutange kimenya tofauti ya Kiambu na mugumo gukenyitaine ikunyitaine no riu kimuhaka haria karui-ini karia kiande ni itiganagira ndikuguo andu a mugumo umirerie yo kutinganga ndue andu a Kiambu tukiri tauni tugibanga maundu maitu ku
no kiuria ndoria haya ni kuokire mbia cia riri niguo ndirero haha ni tukinyeirwo ni report ati kwi mbeca cia World Bank irathondeka mabarabara Kiambu ni kuri undu tocio na hihi mbeca ici iga the Kenya Urban Support Program igaitwo atia uyu ni wa mbere kuma marafaki mucio urenda kumenya kana wa mbere mbeca ici cikete tiriri cigairwo Kenya Urban Support Program yugago kana World Bank ira tiriri by the year 2030 tukinya 2030 over 50% ya Kenyans makoma magikara in urban areas na koguo ni kuri need ya ku develop infrastructure urban areas nigetha by the time that 50% ya Kenyans makora me urban areas ni magakora sewage ni magakora drainage ni magakora mabarabara mangihota gu sustain uguo ni koguo World Bank ikatiriri iki-identify kundu kuria etaga municipalities taru Kiambu ni yahiro municipalities iria nyingi Kenya Kiambu tira municipalities ithano riu koguo he kundu kumwe gutahutitio ni municipalities kundu kuria gutakinyitie population mwaka uria World Bank yaroraga aya kundu ta Gatundu North na Gatundu South gutiri municipalities ini kundu ta Githunguri gutiri municipalities ini koguo kundu ta Kiambu town ni kwi municipalities ini riu Kiambu municipality ikuaga Kiambu town igakua Ting'ang'a igakua Riavai na Nduberi haya riu koguo mbeca cia World Bank ciukaga town ciukaga milioni 167 na riu koguo hau ni wira wa MCA wanyu athia rwira indo areha kwa nyumba tu situ ngwe example farafara ya thutha ya kuma haria thutha wa Catholic ukaginya haha KK that is one project that is the other project niko gwikira turekira rami farafara ya kuma posta kuringa murimo wa kwa hindi uthie na vana we mwira horo cio wala ni hinjenda keno ni rami ire kirwo haya ni twira thondeka project kura jua kari he mbeca tu propose 167 million na ni ndira propose mbeca ingi cia gwaka Thindegwa highway turenda kume approach na njira igiri ni tura governor ya hoete mbeca gwa kura ati kura matuthondekere farafara na kandika marua number 2 twina mbeca cia icio 167 million tungitumira still gwaka farafara ya Thindegwa koguo ni ndikoragwo ndi very committed na farafara ya Thindegwa highway to ni njui hingura guka Thindegwa highway kuma haha Kiambu road ikahutia winter iyo yothe thondekwo ni tugakorwo na no ndikukahotha muno mithiire na ndikukahota nyingi gukuria Thindegwa na njira bata muno no Thindegwa matiriganirwo njikare tha ici ni yo ndiatwaire project ya Fuerevi ira contractor ni arabirie ni moya atiriria kirima haria faraga utonya borithi guthie PCA eno je hutitie eno ya transformer kira kiharia borithi kuhutia nginya Thindegwa highway ni ratiria gitu mahiga mario ho contractor site so we are committed gutigira ati twathondeka mabarabara na gutigira andu itu ni mathie wega riu kwina mbura hihi no kugena gathina kanini tungiria andu itu be a little bit patient tuguthondeka maundu mau to ukiria igwaku ni Witsa Kiambu township kana mwana wa Nairobi yo karu ikahutia hau ni hoyu hakori ni homo hakori good he MCA mwenzako ajira gugeithie etago jiri wa wajira wa kuria kafaru nyere jiri wa wajira geithikana wa kafaru nyere ajira geithie muheci konya ati ko nyere maratora jajo nyumba kwa nyumba jajo ya covid riu ndaigua rikinya riega muno na no njurie na ithu korwo tuhote gwika uguo by the way ni gwenda ku encourage itu especially andu makinyitie miaka ira thirikari raiga njanjo ikuo thii muthecu andu itu reke inya mwiro ikare mwiri no ni ndaigua mena approach njega ya gutwarira andu aria akuru nyumba kwa nyumba nguria governor itu ni nguria CC wa health Dr. Murega ni mundu mwega muno na ni njui kurega ni ndu agwitwo Murega ndangirega koguo etikire ona ithu tuhote kumithirukia nyumba kwa nyumba tondu acio turatarget ni andu akuru na andu akuru ona movement yayo ni tureo tukama expose so I think the approach would be handu ha moke ni wega kumakora so ko ngicire tufati gwika uguo na ithu Wendia kune hutia muno na covid there in town ya kwadu ni town ni koguo case ni kugera cases nyingi and you see statistics ya Kiambu town is very funny Kiambu town ni funny in this sense ati andu aije hoge ka hwaini ni kuma maima magathie andu me Kiambu town ni muthe me kuma Githiga maime Githunguri maime Mugumo maime Riavai matungare ku na wandu aria me kurara kundi maimire na mafathi na mathisa ni mathire ni koguo kwage na andu moka muthenya matinda ku na kwage na andu angi maimire moka hwaini koguo cases ni gukorwo umenye kwina andu maima na ku moka marehe na kwina angi mathire na mamatha mare no yo uniqueness ya town the town ni agukwo town riu andu aria mararaga Kiambu ni mathire mawira mao andu aria be ku ni gukamo mokire yes
Mũno ajeria Kiambu nĩ abara ĩmwe. Ti bara igere. No ko gitara network jaga biyo. Kiambu tene ratura ifara ĩmwe ta broti. Corridor ya broti. But you see Rutarwa road network ĩrĩa hana. Kwĩna bara ya thutha ndĩrakũhe ũhoro wayo. Bara ya posta ntwa mĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Rami. Na hingo highway ya kuma Muthaiga nginya Nduberi gũthondekwo. Ũririkane nĩ kũhutia barabara ya Gĩcoco na kũhutia barabara ya Kangwea. Na nĩ kũkorwo still ĩkĩgera town. Koguo network ya barabara nĩ gũkorwo ĩnene mũno. Koguo mũndũ wothe ũrima Nairobi na ndũrabatara Kiambu ũrĩa ũkagera Kĩrigiti ũkagera Gĩcoco ũkahutia bara ya Nduberi ũgathiĩ Gĩthũngũri. Ũkwenda gũthiĩ Gĩthĩga ũkagera bara ya Kangwea ũgathiĩ Nduberi ũkambata Gĩthĩga ũtũkera Kiambu town. Thengi mũno Kinyua wa Iratũ nĩ akũgeithia na kĩũria gĩaku Kinyua wa Iratũ nĩ gĩakorwo gĩacokio gĩa barabara. Simon wa Njogo asante ona kana aratũma ngeithi rũcinĩ. Thũita wa Wangũi aroiga atĩa good morning. Ĩraikonya aririkane aruti a wĩra a mĩkawa me hatĩka-inĩ nene kuma kwa hingwo. Kiambu kwĩ mĩkawa mũno kwĩmĩkawa no rikare rĩu kwa hingwo andũ acio nĩ ndĩari ũhoro wao atĩ nĩ tũbatiĩ kũmahe mĩeke na ndĩrakena tondũ twĩna mbeca twĩnacio tũranyitana na bengi should be Kenya Commercial Bank tũrahe anake nigetha mahote gũcokanĩrĩra mogoka magatrainwo matrainwo nigetha andũ aya aitũ anini mahote gũthondeka tu projects tunini nigetha mahote kwĩnjimu nduo yenyewe tondũ rĩu nĩ kũritũhire. Nĩkuo ndĩrera andũ na ndĩraikara ngĩthaithaga andũ okorwo Ngai nĩ agũteithĩtie wĩna mweke wa gũteithia mũndũ ũngĩ rekei tũteithanie nginya tũtũbore haha. Covid ĩgĩthira igatũtwara twĩ muoyo tiga kũiga mĩtu 10 nyũmba ũngĩhota korwo nĩ kũhota kũhe mũndũ ũngĩ mũtu ũmwe tafadhali muhe. Thank you. Ndũng'ũ wa Kanjĩ arenda kũmenya BBI nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo ward development rĩendekithia rĩu nĩ njega. What development fund let's be very honest. What development fund wa mbere tũkia mũtore ka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ward based budgets. Ate tũragaya mbeca na ward tukaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbeca iria tũhetwo cia development okorwo nĩ bilioni ta cigana ũna tukaiga atĩ o ward ĩgũkinyĩrwo nĩ ciringi milioni 20 kana milioni 30. Ward development fund nĩ kĩndũ kĩega nĩ kuga atĩa atĩ mbeca cia gũthondeka kũrĩa macinani gũthiĩ nginya kũrĩa macinani njũria kĩũria kĩmwe hingo ĩrĩa nyamũ ya ward development fund yokire ĩrehetwo nĩ gwa Kang'ata kũrĩa Senate hingo ĩrĩa yarehirwo kũrĩa Senate yarehirwo nĩkĩ? If they are honest and sincere about it nĩ ndĩkĩona gatege kĩrĩtwo haha BBI-inĩ nĩgetha MCAs maigua hena wa development fund mahĩtũkie but nĩ njega wa development fund no rĩrĩ maũndũ maya nĩmo tũrĩhaga mbunge geke na nĩkĩo Kang'ata arehete wa development fund mbunge wĩta wĩra wake ĩkĩregerwo mbunge nene tondũ mbunge nene they have the notion ya rĩrĩ atĩ MCAs marenda mbeca ciũke macinani meke project nyingĩ kũmakĩra nĩgetha makarũgama itĩ cia MP. That was the thinking. Wanyita nĩ kũguo nĩ twagĩrĩirwo gũgĩkaga maũndũ ti tondũ atĩ twĩna ũndũ ũngĩ tũrongoreirie wĩ harĩa na ĩno nĩ mbĩ twĩkage maũndũ tondũ nĩguo mabatiĩ gwĩkwo na maguna mũingĩ. Yes. We by then waregire BBI rĩrĩa ũkĩte Kiambu he mũgambo ndaigire ngĩigua ta no nĩ nika ndaigire nĩ ndĩciragĩria tondũ ũguo ndĩciragia atĩrĩ niĩ twĩna maũndũ mangĩ twĩna priority yamo ngeciria ndarora mathĩna marĩa andũ aitũ mena moĩ nguona ta tũbatiĩ kwamba kwa address mathĩna ma andũ aya tũcoke twĩke atĩa tuinjire BBI ndũrĩ wacenjia mũrũgamo no ũcio wa nĩ ndĩrĩo hau yakuga atĩrĩrĩ hena maũndũ ma bata tũbatiĩ kwamba gwĩka tũcokerere BBI ti ya bata ti priority ndagĩka ĩno ũcio nĩ ũndũ tũnjĩka hingo ĩngĩ twambe twĩcirie ũhoro wa maguta thogora wa maguta no igua ũrĩa ũthire no igua andũ arĩa mangĩire na mathĩna maingĩ nĩ ndĩreciria priority itũ nĩ andũ na gũkĩria biacara cia andũ na kũriũkia uchumi tucoke twĩkae maũndũ mangĩ ma itĩ cia prime minister itĩ cia andũ na tucoke twĩke atĩrĩrĩ twĩre ambunge itũ makorwo me honest na matige gũtũthaka na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmarĩhaga tondũ wa kĩ ndaigua guo tondũ wa kĩ maũndũ marĩa BBI ĩra propose haha ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ mbunge nĩ ĩgacenjia watho ũyũ haha hatige kuo ũũ haige ũũ mbunge ĩyo ĩkuo ithe matirĩ kuo nĩ mararĩhwo mũcara ithe thaa ici matirĩ recess ithe ti to kũhurũka mahurũkĩte nĩ macoke mbunge kũu kũrerwo atĩ nĩ ĩgacenjia haha hatuĩke ũũ nĩ cenjia rĩu nĩguo maũndũ marĩa administrative okorwo nĩ kuga help nĩ abatara gwetera BBI kuga atĩ andũ matikarĩhage help tax holiday ya youth nĩ abatara gwetera BBI akĩrĩo cabinet ikare thĩ resolve ũguo na president aheane directions icio ũhoro ũcio thire Wajita maũndũ mau twambie kuonania goodwill ya rĩrĩ atĩ haya boundaries review tũraiga atĩrĩrĩ tũkuongererwo constituency yongererwo nĩ gũka na mbeca watho ũkiugĩte ta mĩaka 10 nĩ tũrĩ review aga boundaries
na kureka go census na tukari review boundary koguo tutiko review boundary ndo wa BBI tuko review boundary stand niguo IBC yathitwo ni watho ni koguo ita twina mahinda ni makinyuwe tutiambia gwika uguo aya tucoka Kiambu hai mundu etagwo Macharia Macharia kumare muru thengio arajira Kamau uria Ikonya how is it that Kafogo a governor was never late in paying salaries at any given day? Why can't they invest like Kafogo in collecting adequate own source revenue instead of waiting for the exchequer head shiothe? Macharia kutoka Lemuru kiuria kiu gifati guthikwe governor no ni uria kiuria kiga muno ni uria kiuria kiga muno atiriki Kafogo hingo yake daimiri acirithirie muzara ngora kumwira undu umwe hingo ya Kafogo tiokite covid na ke governor Kafogo governor gutire muthenya ono umwe gwokire covid ikayoka riko covid yokai yagiuka akimwako mwe na covid naguo Kiambu gwire horo ni ndeto cia mari kwendekario ona nginya hingo ya Waititu ona Nyoroka gutire hingo andu mari macererwo ni kuriho musara tiga hingo ro korokira covid exchequer irambia kudile turambia gutiga andu mararemwo ni mahiga ma biashara turatiga kuoya mbeca na turaga reduce andu amwe koguo all source revenue ira katia irathie thi rikuguo tutiga ku blame haria bara fati gukorwo iri hagekirwo bara haria hatari hatiga gukirwo bara aya ni ndi muira ati hingo wa tutire muthenya musara no mwacereirwo ona Nyoroka mahituko ma mbere gutari koka covid na gutanaga challenges ici atire handu ona hacerithiria andu musara in fact nere ndeta kurehe proposal nderehete proposal njaga muno ihitukio bunge na nikuhituka ati hingo ria misara ya cererwo metikanirie na fengi ati fengi ndo imure mbeca misara iri hagwo metaire ki metaire mbeca igoka no riu ririkana atiriri county ti about misara ya rutia wira county hau nigetha eke development no mishara niyo yoyaga gicunje kiria kinene kia mbeca cia no riu tugiuga atiri exchequer ciokaga in time tondu ona andu makirihagwo marikane wira uria munene muno wa thirikari ni kurutira muingi wira koguo mbeca ni ciokete nigetha ihote kuriha contractors nigetha contractors magiena ni contractors na maraga contract niki tari Ikonya niki maraga kuya contract tondu wa riri ona ni ku float tenda uge barabara ria ne ndenda yako ndenda contractor wage tondu matiri sure mbeca igoka ri na makarihwo ri na rije contractor uyu eguthio tubesa andu oya tubesa andu na exchequer ya cererwo na wetu gutima kwenda gwaku we governor kana we thirikari koguo you know the ripple effect would be we wacerithirio na we no gukate ni kumucerithiria wa mucerithiria mundu uria wete kanya mukuru we fengi ucio ni kuigua guo ucio ndaiguaga ucio kwambia guta hau hau ni kongira tuma contractors ziko ndatiri ona murenda kurutithia wira wakora contractors ni maikate maraigua not mahetia ma county ni undu urathii uguo goka nginya national government haya riu ri ngwiragia ati taru mbeca cingioka ri priority agirwo kuri handu mishara kana suppliers contractors na pending bills ne priority agirwo ko iki priority agirwo gukorwa mbere andu aya marutaga wira guku uririkane atiri ukeri horo wa mishara turario nginya ya health care workers nginya nurses na madagitari mari okurire na ni andu acio mena micii na ciana ko the priority would be wa mbere he andu acio then they are pending bills order the president wa rutire directive ya mbeca iria irihagwo taru Kiambu by every exchequer release no nginya muri hari 50 million to pending bills lekugo plus more hema contractors maria magi makoretwo makiruta wira lekugo priority yagu no guthithitio aya tariu ri pending bills ri devolution yokire 2013 niguo twekire thurano kia mbere kia devolution nginya umuthi 2021 utire mwaka gutagaga pending bill etiguo governor agirirwo ku okay kana ikirihwo ri tukuriha cia 2021 2020 kana twagirwo twajina iria ngoro formula rokire na directives iria yahanirwo ni cabinet secretary wa kindu gigwitwo finance ni ati pending bills ciokire cikiamba igithuthurio ciothe gikitwo classify maita meri eligible na ineligible ni kuga ati nego cia thuthuririo tondu kwi andu tene marutaga ukora wa guthondeka tu contract wa wira utarutitwo na marenda kurihwo cioka igithuthurio contract icio cigiteo kirwo ici tinjirigika ici ni cikurihwo na cio igicokio ati iriri hagwo na riri kuma na kuria thutha ati mundu pending bill ikurihwo mundu uria list okore mundu taru turari ha cirari hoya cia kindu should be 2017 2018 cioka irihitwo guo nginya riu
tuke tukinyete ha tuli nikugo itirehagwo ati mundu ararutire wira ira okay kwe contracts cirihagwo o hingo tandu kwe mbeca cikiri ku cia gukirutithia mawira no ici cia pending bills cirasetwo kuma nako kuria wira okirutagwo ngoragwo ati contractor ni arihwo muthi ati ukaiga ati ucio arakite barabara iyo kana gitari na ni arihwo ni kuri mbeca cia kuriha contractors aria marathi na mbere kuruta wira no ni kuri mbeca purely meant for pending bills na isi pending bills ni cia pending bills kuma na kuria thutha thengio kimwe nigetha tuhomuke gikene wa gucokia kweri niki political muno ndikoda ukirera haro Kiambu no irungu arenda kumenya atirire Kiambu ikoto na governor atatu etiguo Kabogo ari wa mbere Waititu wa keri na riu Nyoro wa gatatu we koretwo kuoneri Nyoro na Waititu ndwari MCA hede ya Kabogo etiguo riu arenda bamuringithanirie wira kiwira governor Nyoro na Waititu ndikana kiuria kiu nikiega na kiuria kiega ni wambe benyetiriri Waititu wira uri arutite wiho Nyoro thaici is work in progress ni wira urarutwo nukugo ndoje gatiriri ojero compare indo igiri ciafatie okoro cirikite nigethe ci compare na no nginyogero anyige duration nukugo comparison dio no ireme tondu Nyoro ni wira in progress ni wira urarutwo Waititu ni arutire so oyo arikio wake turingithanie no arutite muingi okay acokia wega augoro ni max ngokoheaga ri ngiakohe 98 thank you acokia wega muno thengio tuhomuke tugicokereria tuguthi na mbere na kurora ciuria iria muratuma guko studio twina MCA wa Kiambu Township tago Anthony Ikonya una ni force